Kĩriga na gĩtangĩko kĩnene nĩcio itũngire makĩria ma athii 10,000 a kambuni ya ũkui wa ndege bũrũri-inĩ Kenya Airways kũrũmĩrĩra mũgomo wa atwarithia a ndege ya kambuni ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkanjwo gwa thabarĩ nyingĩ cia ndege cia KQ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. The lounges are closed. We could have been sitting in the lounges. We are standing for 2, 3 hours. This is your hospitality. This is it. Land of innovation and technology. You can't send an email. This is it. All your pilots got sick in the morning. This is it. It's terrible. It's a shame, actually. We understand you can go on strike, but you need to be emotionally intelligent. Okay? You want something from your government. I'm not part of that business. Okay? You can demand your monies, pack your planes, go home and sleep, but your sales department must work with another airline. That's why you are partners, and book flights for us. So we are ready to fly and we are waiting. Igeria rĩa kũnina mũgomo ũyũ rĩraringire ihiga ũtukũ wa ira thutha wa mĩario ĩrĩa ĩretĩtio nĩ minista wa ũkui bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen gatagatĩ ga KQ na KALPA kwaga kũgĩa maciaro. People might be sick. They might be going to see their doctors in another country. You don't assume that we are just traveling home. Some people are going to catch flights to other countries. You are delaying them and you don't come and speak with them because you are emotionally outburst. No. The same way they are angry at their governments, we are also angry at them. Kũringana na minista wa ũkui bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen, mũgomo ũyũ ũhanĩkĩte mũgarũ na watho, akĩũria atwarithia aya a ndege gũcokereria wĩra-inĩ wao, gũkũ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩretha njĩra cia kũgacĩrithia ũrũgamĩrĩri wa motungata ma KQ, makĩria kuona ĩtanyĩtwo gũthiĩ hathara ya ciringi mirioni 300 mũthenya kumana na mũgomo ũyũ. I am not saying that their concerns are not valid. Yeah, I'm not saying their concerns are not valid. I am saying the action they have taken is drastic and unwarranted, and it's akin to economic sabotage. They must think about their country. Atwarithia aya a ndege kũhĩtũkĩra kĩama kĩao gĩa KALPA mahinyĩrĩirie no nginya mabataro mao mahingio mbere ya macokereirie wĩra, arĩ hamwe na gũcokererio gwa kĩgĩna kĩrĩa mũndũ aheagwo wona atiga wĩra, gũcokio wĩra kwa arũgamĩrĩri a KALPA arĩa marũgamirio wĩra nĩ kambuni ĩno ya KQ, kweherio kwa marũa ma kũheo mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩao gĩa KALPA, kweherio kwa arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩno ya KQ, hamwe na mangĩ. Sort out our issues. Wasije kusema ya kwamba tumekataa kazi. We are ready. If they hammer those deals hata leo. So now why do you think we are here in uniform? Where we were yesterday was to ask for the conversation, I mean the negotiation to begin formally by appointing negotiators from the pilots and the company and the facilitated by the Ministry of Labor. When we reached that stage is when the pilot said they were going to take a break and give us an answer, which answer did not vary the issues that they addressed in the meeting. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya KQ Alan Kiravuka, mũgomo ũyũ ũthiĩte mũgarũ na watho, kuona aingĩ a atwarithia aya ndege manyitĩte itemi nĩ ũndũ wa kũheo mĩkana, gũkũ KALPA ĩhinyĩrĩirie atĩ arũgamĩrĩri a KQ nĩo macũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ. So we expect the pilots within the next 24 hours to return to work. And 24 hours means 10:30 to, by 10:30 tomorrow. After which we will have to take the necessary action that will help us address the crisis that we have. We will not be here if the issues that are there had been addressed. I may remind you, we have been trying to get them to the table, but they have refused to come until we had no other course of resort than to call for industrial action. That's why now at least we are able to try and see that we can have a discussion. Kambuni ya KQ ĩkoragwo na atwarithia a ndege 388, na kũringana na Kiravuka, mũgomo ũyũ matigĩte irima-inĩ iriku rĩa gũtara hathara nene ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩgerera moritũ, gũkũ akiuga mĩrigo makĩria ma tani 6,000 nĩyo ĩhutĩtio thutha wa igeria rĩa thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũkui na barabara Kipchumba Murkomen kũiguithia mĩahũ ĩno ĩrĩ kũringa ihiga ũtukũ wa ira. Rĩu maitho mothe mekwerekerio kũrĩ kĩama gĩkĩ kĩa ũmbũkia a ndege KALPA, ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways, nĩguo kuona nũ ũgũbucia mbere ya ũrĩa ũngĩ arĩ igeria-inĩ rĩa kũnina kĩgirĩko kĩrĩa kĩrokire kũgũmĩra thĩ ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.